balcony. Weke do gitwa pergola terrace. Ina terraces. Pergola ri. Tidila hivi. Kwanja wood pergola. Wewe. Pergola ni riri. Ndiye kana wana nona nyumba ciho turia nini. Cia ko icuritio kalenda-ini na tutiaciragia ni ciaka. Na mbica icio nĩ citeithagia mũndũ mũno kĩoneki tondũ gũtirĩ mũndũ wakĩte gwake ũmũthĩ gũtarĩ na mbica ta ĩyo akĩanjia ũturo ya nyũmba ĩrĩa angĩenda gũikara kana angĩenda kũgĩa. Yes. Okay, mbica ningĩ nĩ yarũragia mũno tondũ warora nginya harĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo nĩ wona nginya mbata igĩtubĩra. You will not get that in Membley. Mbata ici ciĩtagwo swan cia white. Nyũmba hau ũcurĩtie na ũkandĩka hau my home. Yes. Nĩ kĩoneki na ũkandĩka na ndemwa nene na njiroba igĩrĩ hau. Ũrĩa kiubu-inĩ no ũkauga mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ngatonya gũkũ njakie thitima cia upstairs. Gwĩ gwakwa nyambate ngathi itarĩ cia caretaker ciakwa. And it comes to pass ngĩhoka mwathani na wĩkire kĩori indo iria ciothe njega nĩwe ũkoragwo nacio. Yes. Nĩkuo nĩ kuona pergola iria ciĩkĩragwo mahogani haha igũrũ na gĩcicio. Those are wood pergolas. Icio rĩu ticio balcony. Mũndũ akĩanjia ũtũũro rĩ actually ũkĩanjia rĩu ĩkwĩikaria. You don't even a balcony is not a priority. Ũkĩambia rĩ. Yes. Ũcio na ti ũndũ wambaga gũka meciria-inĩ maku. Yes. We ũkĩambia rĩu ũrenda handũ hega handũ ũngĩikara wanjia ũtũũro. And the resources are not as many ũkĩanjia and the windows are equally not as big. Ndirica-inĩ nĩ haha ũrĩa mũndũ athiĩ atonge. No, it's true. Yes. Ndirica na mĩrango rĩ iria inene hote ũrĩa mũndũ athiĩ arahũrĩtwo nĩkĩ? Nĩ mwathani. Ũkĩanjia ndũkona kĩndũ gĩtagwo balcony. Balcony rĩu wanjagia rĩu kũmĩ-consider wacerera arata aigana ũna, and that is why you should keep good company that challenges you. Ũgacerera mũthoni ũkona gwake andũ maihũra sitting rĩ andũ tũigĩirwo itĩ haha. Balcony. Wĩna balcony. Yes. And you know balcony, these people who have made it, andũ magĩaka 4 bedrooms, 5 bedrooms, they never sit on their balconies. Ũrute ihinda ku. And they have so many. Ũkora nyũmba ĩna balcony ta 6 o bedroom. Yes. And they never sit on those balconies. Uzile unao gĩkinya kũu rĩ. Yes. You have too much. Na rĩu time ĩgakuĩka limited. Very limited. You are busy running around. Yes. Ũrĩa mũini wa rwĩmbo augire atĩ njũragia rĩrĩ ngari ahurũkĩte na nyuĩ ahurũkĩte. No, it would happen. Kupumzika ni kule Sayuni. Matwini. No, look around. Runda, Kidusuru, Lavington, Kidaleshua. Those houses has huge terraces and you will never see people there. Wona hacurĩtie ihũa na kanyamũ karahũra na ngengere kring. No mũndũ handũ ũtũũro wĩho nĩ ũhinyagia balcony wega ta wega. You even invite friends mũikare hau balcony-inĩ mũgũthe mũziga. Rĩu mbũri-inĩ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩambatĩte. Yes. The first time rĩu wakombora nyũmba ĩna balcony rĩ ũtaikarĩte no nginya invite friends. Yes. Na utilize that balcony. Ũmonie your newly found space. Wĩna compound. Rĩu kwanja rĩu balcony nacio nĩ irĩ ikĩro. Balcony ya 1 bedroom rĩ ndiũĩ nĩkĩ hinyagĩrĩrio na kũu thĩinĩ. It is usually creepy and dark. Anga nĩ mwakĩre tondũ they can design them better. Nĩ acoria nyũmba. Yes. Na ũmenya rĩu 1 bedroom rĩ nake mwene nyũmba no arathaka na space. Nĩ arahinya 48 eiganire unit cigana ona. Na balcony icio mũno ikoragwo riko itikoragwo it's like a store. Yes. Tũrũ kĩheo ngũkũ kuma gĩcagi ũmĩigaga hau wohete ndĩkarũe mũrwo nĩ nyama. Nĩ ũru mũno ngũkũ ĩngĩrũga balcony. Yakinya street-inĩ ti yaku. Twanatengeria ngũkũ twĩna nje thaa 5 cia ũtukũ.
handu twaikara na wa muciĩ tũkĩte twamĩkĩra balcony ĩkĩohora tũkĩigua warũkire ta kwahĩa twamĩnyitagĩra Equity ya Kasarani na nĩ mũcũnu yakura balcony ndicire balcony rim a formidable balcony yachagiria riu 2 bedroom ero ni balcony ikoragwo sitting yes ukone riu wina mirango itatu ba kuingira mini wa guthina riko na theine na wa balcony yes aboka gura curtain ya how balcony you see balcony ya 1 bedroom ri idea riri wekira sky plastic ile cia maeri neathira neakua ecuma yona murango ndo hinguka wothe wa guthie balcony hapana sky plastic yes na kwanja riu ukorwo wina gaikia karia gakana karia getuguru tutatu hava ithikiri riu ni ukongera riu woka wambarario nĩ ũvoka 2 bedroom riu wona balcony riu ĩtwanĩte na nyũmba wega ina mutamburuko yo yes wewe muno magi ageni maguo papaguo ni maikaraga ina hau ni thona makigutha mitong'e yao hau na makiheuka ri ne sawa and you see balcony tell especially ya ukodu wa ukomborani they always face the road for maybe a 2 bedroom ni koro ni kipaga ritho busy wikarite hau weekend hindio ni tukuora hura na ni ugucietie speaker ya home theater niwekirite rwimbo yes I don't know where all that time goes eventually oikara hau no getema besti watu wajaba yes mugatinda hau mukona mariwa ririo riu riria ithie ngongo riria inama na ugatuka muri handu ari muri balcony ni yes riu balcony cia 3 bedroom yokoraga nacio ningi they improve na ika reduce in traffic to ningi na ku 3 bedroom ri ti nyingi ikorwo handu hena beba ndio ore mundu athia bararithio ni Yehova na ugo thia weherete stage karibu na barabara. No, when you start life, you want to live by the road. Oigo horete thimu ohigoro wekira tia. Oigirete nyumba. Yes. Ngai nake to ne muheani wa indo ne hea mundu kanyamu. Ukajere kuona kwina kindu gito noise pollution. Yes. Uti andu kaiwe biba uni adi kamacio iwi. Au biba. Riu 3 bedroom iko theine kidogo. There is not much activity. You work in a 3 bedroom, you are now looking for space. Yes. Cool environment. Yes. An environment to bring up kids. Uteko makane mathire fara. Riu akinya riu gwakure. Hau no muma na gona balcony. No insista munogia kirwo. Nehia balcony. No. Some people have never sat on those balconies. Ona choria nyumba ri. Nimakwendagiria. Very wild idea. Yes. Ati ugiaka ri utigi handu rithia kubarizi kuhorera kura master bedroom yukwende nene You see, they make the house beautiful, but balcony mode wa hinyagia 1 bedroom na 2 bedroom. Yes. From there. Waiga itisia plastic ithano hau. You are good to go with good company. Yes. Ona kwe mundu higura adisha on the TV e balcony ha. Asia jagier wibo. Kira waida kawaji ni. Sejio go. Yes. But the beauty of life is that with God's grace and effort, you go up. Yes. Peda ya 46.